Kanire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kiumia kĩhĩtũku. Onacio wabici cia thirikari itinahingũrwo na thengia wa mũkana wa minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Joyfrey Ruku ũrĩa ũrathanĩte aruti wĩra othe a thirikari makorwo magĩkinyia mawabici-inĩ na arĩa mategwĩkinyia nĩ megũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Ũũ nĩ kumana na mĩhĩnga na mĩgĩko ĩrĩa ĩgwĩkĩrĩtwo nĩ maabitha a borithi ta ũrĩa Mbataru wa Mwangi aratarĩria. Kuma rũcinĩ ũũ nĩguo gũkũhanaga mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, namba nini mũno ya Kenya ĩgĩkinyia gũkũ. No ndagĩka nini thutha-inĩ thirikari yagatha icoka na kũgirĩrĩria mũndũ o wothe kũingĩra kũrĩa ona ngari cia ũkui wa mũingĩ ikũhũndũragwo igĩita thi kũraya na thitĩnji ciao. Ũkui wothe wa tharara gatagatĩ ka mũciĩ mũnene arĩ o nduthi nini kũgeragia kũingĩria andũ gũkũ na kũrĩa mũthia maabitha borithi mambĩrĩirie kũnyita nduthi o yothe kũgeragia gwĩkinyia gũkũ. Barabara ciothe gũkũ ciatigwo itariĩ ta werũ ũtarĩ kĩndũ, onjoria magĩtua matua ma kũhinga biacara ciao kumana na guoya wa kũiywo. Kufunga biashara kama hii tukianza kupima in terms of billions ni pesa mingi. Last time walikuwa nasema ni pesa kidogo imepotea, lakini leo hii mimi naona tu ni nil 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 imepotea, so something must be done. Barabara-inĩ ya Ronald Ngala hamwe na barabara-inĩ ingĩ, onjoria mahĩmbĩria njĩra njerũ ya kwĩgitĩra makĩiga cemba anake a kũmagitĩra haha makĩhumba reflectors cia rangi ũmwe makuĩte mĩũthi ya kwĩgitĩra. Thirikari ona hĩndĩ ĩrĩa kũratuo hĩndĩ ciothe wĩra ũcio ũrarutagwo nĩ thirikari nĩ andũ marũgamĩrĩirwo nĩ borithi. Ũrona gũkĩiywo borithi irĩ o hau ũguo na gũtirĩ ũndũ mareka. Nĩwona? Nĩkĩo rĩu tũrauga atĩrĩrĩ, thirikari akorwo ndĩgũtũgitĩra ithuĩ ta andũ a biacara kana ithuĩ ta Akenya, ndĩrĩ na wĩra gũkorwo ĩ thirikari. Ndutaga wĩra haha, mũtu wakwa umaga hau, nĩ haiywo. Gĩcagi ndaingatirwo we ũrutaga mũtu haha ĩ ndingĩiya kamera ĩno na inji ĩno rĩ ũkaruta mũtu kũ rũciũ. Onjoria aya matarĩria hathara ĩrĩa makoretwo makĩgerera o mũthenya wa mĩrũrũngano, rĩu makiuga ona nĩ magĩte mwĩhoko na rũhonge rwa borithi, kuona rĩrĩa mehoka thirikari ĩmagitĩre, macũngagĩrĩrio gũtigwo magĩtara o hathara. Nĩ kũritũ mũno tondũ ta ithuĩ tũrĩ andũ aruti a mawĩra a biacara tũoparĩtaga na marũni, biacara gũtirĩ nĩ ũrona andũ ũrĩa maikarĩte, rĩu rĩ tũcoke tũiywo nĩkĩ tũragĩka gũkũ? Ũguo twĩna kĩrĩro kĩnene he thirikari na nĩguo ndĩrauga ngacokera rita rĩa kerĩ, angĩkorwo thirikari ndĩngĩhota gũtũgitĩra ti thirikari. This is one of the ways of killing economy naturally. Na ni Wakenya wakae chini wote wasoti maneno, we see how we can move forward. Otherwise ikiendelea namna hii iko tambarare hivi, hakuna biashara, hakuna nini. This is one way of how our nation will come down. Mawabici ma thirikari namo matigwo mahana ta irio korĩtonaga wa kũhurũkĩrĩra ho, aruti a wĩra wa mũingĩ magĩthema na kũingĩra mawĩra-inĩ mao kumana na guoya wa kũrĩa makũgerera makĩagararwo na rĩtana rĩa minista wa wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku rĩa kuga ũmũthĩ nĩ mũthenya wa wĩra o ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Tomorrow, Monday, is not a public holiday. Aunjui nitaamkia wapi kesho, na nikifika nikute hakuna watu, then there will be letters of show cause as why you are not reporting to your workstation. Ingĩ cia wabici iria itanahingũrwo nĩ hamwe na igoti ikaru, wabici ya president, wabici ya mũnini wake, ministry ya kĩgĩna, ministry ya maũndũ ma nanja, mawabici matiganĩte nyũmba-inĩ ya KICC, wabici ya mũnene wa watho gatagatĩ ka mawabici mangĩ. Ona kũrĩ ũguo gatagatĩ-inĩ ka biacara nyingĩ iria itanahingũrwo, tũgacemania na Beth Gathoni ũrĩa nĩ ũmwe wa Kenya Tare arĩa magiginyanire kũhingũra wĩra wake, onake akiuga ndanaũhingũra nĩ mwago. Ndaikara nyũmba ũmũthĩ rĩ, ndiramenya kĩrĩa ciana ciakwa irĩrĩa hwaĩ-inĩ. Rũciũ ndiũĩ magathiĩ cukuru atĩa kana ngathiĩ gũthaithana na mwarimũ kũmũthaitha nakĩ. Ndona njũke ĩ, tondũ gũtirĩ na andũ aingĩ kũhingũra nduka nĩ ũndũ andũ nĩ magĩte na guoya biũ rĩ, ndahota gũthũkũma ũndũ ngũhota nyone 2000 kana 3 ngahota gũthiĩ gũthaithana nacio thukuru. No noguo njũkire gũtirĩ andũ, gũtirĩ customer, andũ arĩa tũrona gũkũ no borithi na andũ a media. Nĩ ũgwĩtigĩra, no rĩu rĩngĩ ũkaga gwĩtigĩra nĩ rĩrĩ, ona wetigĩra na wĩ mũhũtu ĩ, ciana nacio nĩ irakũrĩrĩra ĩ, ũkona kaba we nĩwe mũndũ mũgima tondũ mwaikara hau na ciana ona kũrĩ na ũgwati ĩ, ciana icio nĩ irĩkĩonaga ta wĩ mũndũ mũũru. Gathoni agatarĩria ũrĩa mĩrũrũngano ĩno ĩthiĩte na mbere kũharia onjoria, ũndũ ũrĩa ũrehĩrĩrio nĩ kwaga rĩera rĩega rĩa kĩwonjoria. Ũyũ warĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matindĩkĩrĩirie mĩrũrũngano ya ũmũthĩ. Okorwo nĩ kũrĩhĩra ciana thukuru rĩu andũ nĩ niĩ hakwa nĩ nemereirwo biũ kũrĩha nduka ta ĩno ngoretwo ndĩ nduka-inĩ ĩno hakuhĩ mĩaka 18, gwa kahinda gaka ndirahota nginya kũrĩha, ndirahota kuona ona mbia ingĩhota kũhe ciana ciakwa gĩa kũrĩa. Handũ-inĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ. Wa Mwangi. Na tukirora kuria kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ atĩ mĩhang'o ya o mũthenya nĩ ĩrũgamire taũni-inĩ ciothe kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthĩ wa Sabasaba. Imwe cia nduka nĩ ituangirwo na indo kũiywo gũkũ wabici cia CDF gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ ikĩmundio mwaki. Onjoria mwena-inĩ wao makiuga mũrũrũngano wa ũmũthĩ uma na ũtiganu mũnene ũkĩringithanio na mĩrũrũngano ya hau kabere, kuona hau kabere gũtikoretwo na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. Na riboti ĩno twarĩrĩirio nĩ Wainaina wa Kĩarie. Rithathi rĩera-inĩ, rĩera rĩa kũruta maithori hamwe na nditimũrano ya maabitha borithi na arũrũngani nĩyo mbica ĩrĩa yatinda taũni-inĩ ciothe kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Matuka matinda mahingĩtwo, onjoria magĩtigĩra kũhithũkĩrwo nĩ arũrũngani, kuona mũrũngano ũyũ ũkĩambĩrĩria mathaa-inĩ ma kĩroko gũtiuma na maabitha borithi. Nduka ĩtagwo Magunas baria opposite ya ndutagira wĩra ndĩrona nĩ njinĩrĩre ona gũtĩ mũndũ wiku ndathi ku ndukani ya mbata ya bogu naku iratwana marathamirie ira hwaini ni undu wa gwitigira kuiwa alafu apa stage wa njuthiriria we umundikiriria ni urona ati guti ngari ironeka tiga andu a mbere yakwa. Thitĩnji-inĩ cia matatũ gũtirĩ ngari ĩkũingagĩra na iria igũkuaga itiuma na gwa kũgerera kuona barabara nĩ ikũhingĩtwo na mĩaki. Gũtirĩ ngari ona ĩmwe ĩhotete gũkinya gũkũ, tũgũkĩte twĩharĩirie kũruta wĩra no rĩu nĩ tuona ũmũthĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka, ona nĩguo twera andũ meherie ngari gũkũ tondũ ona barabara kũhĩtũka ngari no mbeca iraruta, ũguo wĩra gũkũ Kĩrũgũya ti mwega. Mũgarũ na mũrũngano wa thayũ, imwe cia nduka ciatuangwo na nyanake gwĩthara na indo, onjoria magĩtigwo magĩtara hathara. One ciana icio ũrĩa iraroragwo igacoka igekwo maũndũ mate mega, rĩngĩ iraribero itiraribero nĩ ũru tondũ nawe ndũraibe opportunity ona ndũrĩ waciĩta mũgĩikara thĩ nacio, koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũikara nacio. Wabici ya CDF ya Kirinyaga ya gatagatĩ yamundio mwaki nĩ nyanake ici iria ona itigwĩtigagĩra maabitha borithi. Nakuo taũni-inĩ ya Embu nduka nyingĩ o ũndũ ũmwe na mabengi ciatinda ihingĩtwo, ene biacara magĩtigĩra kũborwo nĩ arũrũngani. Nĩgetha ũmenye andũ aya matikoragwo mainjenuinia maandamano ĩ makoragwo makĩenda kwĩa mathiĩ mwana matinakinyia mita 3 makinambĩrĩria kũng'aĩra na ũspindi na ngari cia borithi mongocete, koguo nĩ kuonania andũ acio mataĩte matigucaga wega. No na gũkĩrĩ ũguo maabitha ũgitĩri mauma cemba kũng'ethanĩra gũthatia igeria rĩothe rĩa kũbora nduka ici. Ũmũthĩ nĩngĩenda gũcokia ngatho mũno gwĩ security team ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Embu, sana sana Embu town, tondũ nĩ mageria kũthiria tũmandamano tũrĩa tũraĩ na. Nakuo kaunti-inĩ ya Machakos arũrũngani matinda makĩmemania na maabitha borithi na kũhinyĩrĩria maabitha borithi kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kũmaharagania. Mapolisi huku wanatumia live bullet while protesters wamevaa tu mask, hakuna kitu wanakosa. So tunasema mapolisi wafanye nini? Peaceful protest. Tunasema one time siku zote. Kaunti-inĩ ya Kiambu mbica yuma ta ĩno, biacara nyingĩ ikĩhingwo gũkũ andũ arĩa makũrũnganaga makĩng'ethana na maabitha borithi. Wanabiashara wanalipia gharama ya wanasiasa wakiguruzana na wakivutana kule nje. Hakuna vile tunaweza fanya maandamano na tufanye kusikizwa na dunia kama tunagadamisa wanabiashara. Aikari a kaunti ĩno nĩ monanĩtie kwa kũiganĩra na ũrĩa bũrũri ũkoretwo ũgĩterebwo. Ikiwa kufunga biashara siku moja yaweza leta marudhiano ambaye viongozi watafikiria wakae chini na Gen Zs, waulizane ni nini kinawasubua, na watu wa kanisa waingie hapo wakiwa arbitrators. Nakuo kaunti-inĩ ya Mombatha maabitha borithi maikia ngono arũrũngani arĩa mekwĩyumĩrĩtie gũkũ magĩũkĩrĩra ikinya rĩa kũmauma marũa ma gũtabania mĩrũrũngano. We believe that this is a political mileage for from some coastal leaders ambao wanaona Gen Zs ni tishio kwao. Waliona kwamba namba za Gen Z ziliweza kujitokeza on the 25th na wanaogopa ya kwamba msururu ukiendelea hivi wataweza kutolewa kwenye uongozi. It is not sustainable to maintain the police on our roads so that you scare the citizens of this country to, go on the street and bargain for what is there. In fact, but demand. Sisi jamani, we are so broke to buy fear. Nditimurano ya maabitha borithi hamwe na uthukangia wa indo ino niyo mbica ĩrĩa yatinda gũkũ mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũmũthĩ onjoria magĩthiĩ na mbere na gũtara hathara nene kuona matinahota kũhingũra biacara ciao handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ Akenya arĩa magũkĩrĩtio ta mũtugo gũthiĩ mawĩra-inĩ mao matũngirwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora barabara ciothe iria cingĩrĩte gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi igathĩkĩtwo mĩgĩko nĩguo kũgirĩrĩria ngari cia ũkuui wa mũingĩ kana cia andũ kĩũmbe kũhĩtũka kũikorwo ikĩingĩra taũni na ngari ona cia andũ kĩũmbe iria igwĩtĩkĩragio kũingĩra no nginyagia igũthũrimagwo nĩguo gũkũrana nĩa marĩ thĩinĩ wacio gũtigakorwo na andũ mangĩingĩra kũrehe wagagu gatagatĩ-inĩ ta ũrĩa Mwaura wa Ndung'u aratarĩria. O kuma thaa 11 rũcinĩ borithi makũgathĩkĩte mĩgĩko barabara-inĩ ciothe nene na iria cingĩrĩte mũciĩ mũnene wa Nairobi muoroto mũnene arĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ waingĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Barabara ya Waiyaki mũgĩko wa mbere uma Rironi gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Limuru athii arĩa mekũrokete othe ũmwe kwa ũmwe magĩathwo maume ngari-inĩ ciao manyitĩte ibandĩ cia bũrũri. Inapewa notice 30 minutes tu ya kwamba watu wasiweze kusafiri. All the roads have been barricaded. They are not saying anything. Even the poor, we have come here. Tumwambie ya kwamba hata tukifika hapa, the constitution has been violated. Movement, of association, freedom of right to assemble, it is constitution. Mwena wa Kabete barabara-inĩ o ĩno bathi cia thabarĩ ndaya onacio mĩhang'o yuma o ta ĩno mũthia wa thabarĩ ya gũka Nairobi ũgĩkinya Kangemi gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Westlands ũndũ ũrĩa ũtigire athii aingĩ matarĩ na wĩki o tiga gũcoka na mũciĩ. Barabara-inĩ nene ya Thika ũthii wothe ũgĩire na kĩhĩngĩca mwena wa Gĩthũrai kũrĩa arũrũngani meyumĩririe o tene magĩakia mĩaki barabara-inĩ nayo mĩgĩko ĩngĩ ĩgĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Guru Nanak na Ngara. Barabara-inĩ ya Ngong maũndũ matinacenjia amu mĩgĩko ĩkũgathĩkĩtwo mocarĩ-inĩ ya City nayo Valley Road barabara yahingĩrwo DOD na wabici-inĩ cia kamĩtĩ ya kũhũrana ungumania EACC na kuwakisha moto. Bunge-inĩ ya kĩbũrũri na thingira-inĩ wa Iregi barabara ya Parliament Road na Harambee Avenue irahingĩtwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nayo Procession Way na iria ingĩ cierekeire thingira-inĩ wa Iregi maũndũ arĩ o ta ũguo. Nĩ ihĩngĩca iria itanahotithia aingĩ gũkinya wĩra-inĩ wao thengia ya minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Joy Rũkũ kuga ũmũthĩ ti thigũkũ uge wake ũkĩmũrĩa onawe mwene amu ona wabici nene cia thirikari ciatinda ihingo irĩ hinge. Huu president ametuangusha, adoption imekuwa juu kuwa vijana wetu, kazi hakuna, nini hakuna. Ndio maana tumesema leo ni Sabasaba, tuandamane asikie kilio yetu, ndio tuko hapa hivi na ndio naandamana leo. Sekta ya ũkui nĩ ĩmwe ya iria itarĩte hathara nene mũno makĩria amu igeria o rĩothe rĩa gwetha njĩra cia mwanya rĩtinakinyanĩra na atwarithia amwe a bodaboda maikio ngono magĩkwo nĩo mekũgeragia gũkĩria arũrũngani. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Riboti ĩyo ya Mwaura wa Ndung'u ĩratũnengereria mweke wa gũikĩria o hanini tu koguo ndũgathiĩ kũraya nĩngũcokereria na mangĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. The biggest club World Cup ever held is here. The 2025 FIFA Club World Cup. Recharge your subscription on your current bouquet for 2 months and get upgraded free to the next higher bouquet for 60 days. A competition across the continents. 30 action-packed days of top-notch football from 32 best club teams from around the world. The pressure coming down! Jesus. Oh, it's magnificent! Sports. Recharge your subscription today to never miss a moment of a competition like never before. On the move, download Star Times on and watch every goal, every moment, anytime, anywhere. Star Times Sports, beyond passion. Star Times, enjoy digital life. Gatano tarĩki 27 mweri ũyũ tũrĩ, kambuni ya Pwani Oil nĩ ĩgacera matũra ma Kanjai na Kĩgio mwena wa Gĩthũngũri kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ magoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka wega na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria. We mũrĩmi wa iria nĩ ũkeyumĩria wone ũrĩa maguta ma Sawa Milking Jelly mokĩte gũkũguna ũrĩmi-inĩ waku. Nĩ gatano ka tarĩki 27 mweri ũyũ tũrĩ, Pwani Oils magĩtuĩkania Kanjai na Kĩgio. Nĩ ũkeyumĩria. Pain Past ĩno nĩ ndawa njerũ ĩna paracetamol ĩrĩa ĩratigĩrĩra nĩ yakũninĩra ruo narua na mĩtũkĩ. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ĩmumuthũkaga na ihenya, Pain Past ĩrutaga wĩra o ndagĩka nyinyi. Mũtukanio wayo ũteithagĩrĩria kũruta wĩra narua na nĩ horeru mũno mwĩrĩ-inĩ. Pain Past, health is wealth. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Mwĩroreri mwende, nĩ ndacokereria tũthiĩ na mbere na ikereka rĩa kerĩ na rĩa mũthia rĩa mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, na nĩ atĩ andĩki atatũ a mohoro kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ marahonia nguraro itiganĩte thutha wa gũtharĩkĩrwo hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Sabasaba ũrĩa ũtabanirio mũthenya wa ũmũthĩ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ. Wahu wa Ngũgĩ, mwandĩki wa mohoro wa Kameme TV, Kamau wa Mwangi na James Maina, kambuni ya Royal Media Services, mekorire haceke thutha wa gĩkundi kĩa arũrũngani kũmarigicĩria magĩthiĩ na mbere kũmemerekia maũndũ marĩa magũthiaga na mbere taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa matharĩkĩirwo na mahiga na imwe cia indo ciao cia wĩra ciathũkangio. Na mwandĩki witũ Ngina wa Wandurwa nĩwe wĩna riboti ĩno. O ta ũrĩa arĩ mũtugo hĩndĩ ya mĩrũrũngano, andĩki aya a mohoro marokire gwĩthaya na matonyo ma kũmakũrana kuma kũrĩ arũrũngani na kũingĩra taũni-inĩ ya Nyĩrĩ kũmũrĩka maumĩrĩra ma mĩrũrũngano ya Sabasaba ĩrĩa yatinda kaunti-inĩ mwanya mwanya gũkũ bũrũri-inĩ. Wahu wa Ngũgĩ, mwandĩki wa mohoro wa Kameme TV, Kamau Mwangi na mũhũri wake wa mbica James Maina kuma kambuni ya Royal Media Services macokire gwĩkora haceke thutha wa kũrigicĩrio nĩ gĩkundi kĩa arũrũngani arĩa megwĩtuĩte gũkorwo magĩtabania mũrũrũngano wa thayũ. Mbica-inĩ ici, arũrũngani aya maroneka kuorota andĩki a mohoro na kũmarutĩra mũkana wa gũtiga kũhũra mbica, na ndagĩka nini thutha ũcio nĩguo maũndũ macokire kũgarũrũka rĩrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩambĩrĩirie kũmatharĩkĩra. Na kĩrĩa ingĩenda kwĩra andũ aya, anake aya nĩ atĩrĩrĩ, nĩ meke maandamano ma thayũ, nĩ tũtige maandamano ma gũthũkia indo, nĩ tũtige maandamano ma kũhũra arĩa angĩ na gũte, tondũ mĩoyo mĩingĩ nĩ ĩkũrĩra na ti kaũndũ kega. Kuma mahiga nyuguto na mbara ya ngundi, andĩki aya a mohoro mahonokire marũrũ ma arũrũngani aya ciarera kuona nĩ mahotire gwĩthara. Wahoria kamera, ũmwe wa wangũtha iteke haha iru-inĩ ndagwa. Ndagwa rĩ, mateng'eria Jim tondũ nĩwe uma na kamera, ndeta Kamau tondũ nyuma wiki na mauma arũme aingĩ. Rĩu Kamau nĩrĩo okire kũni shield, ainamĩra nĩrĩo mambirie kũmũhũra na mahiga. Nyuma mũmaku, ona reke njuge ndĩ o mũmaku tondũ ndikĩrĩ ndakuhĩrĩria gĩkuũ na njĩra ĩyo, tondũ korwo gũtiuma na mũndũ ũhotire kũma pull back, tondũ tũtiramenya ona nũ ũhotire kũma pull back hanini rĩ, tũngĩrĩ hihi nĩ tũngĩrĩ na nguraro njũru makĩria, kana hihi tũgĩkorwo tũcabĩte injuries imwe rĩngĩ life threatening, na koguo ũguo nĩguo gũgĩthire. Ona kũhana oro ũguo nĩ matarĩirie ũrĩa imwe cia indo ciao cia wĩra ithũkangirio. Hena nyanake cirakora andũ mawĩra-inĩ mao, magathũkia biacara cia andũ na nginya kũhũra andũ. Ta rĩu ithuĩ tũgĩkaba maandamano ma ũmũthĩ nĩ mokire mathũkia kamera na mathũkia cable ciuma ho cia live transmission. Gĩko gĩkĩ nĩ kĩmenereirio nĩ kĩama kĩa andĩki a mohoro kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Seth Mwanĩki. Ona borithi rĩrĩa marĩ ho ndeto ici cia maandamano ikĩ happen makorwo makĩgitĩra rights cia andĩki a mohoro, oho makorwo makĩgitĩra rights cia mũndũ o wothe ũrĩa ũtarĩ na njĩra kana ũrĩa ũtara intend gũkorwo agĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Kũringana na Mwanĩki, andĩki a mohoro marĩ na wĩyathi wa kũmemerekia, akĩũria arĩa matabanirie gĩko gĩkĩ gũtacũkĩrio ikinya. Niĩ handũ ndihĩtio no kũgũrũ no iru nĩ ndĩraigua ruo, kumana na hau nĩrĩo rĩu twagĩũka haha gũkĩgitĩra. Nĩ wĩra ũrĩa tũkĩandĩkĩirwo, no ũthiĩ, niĩ no thiĩ, no rĩu nĩ kũmaikara haraihu, ndingĩenda kũmakuhĩrĩria mũno, tondũ ona harĩa tũkiuma ti kuga nĩ tũkũmakuhĩrĩirie mũno, tuma at a safe distance, no harĩa mũmũ ũcio ũkire ũkĩte na tũtigwĩcirĩtie harĩa tũkũrũgamĩte tondũ hauma haraihu na barabara nĩ megũkĩgera harĩa tũkiuma. Andĩki aya a mohoro nĩ marigitirwo thibitarĩ-inĩ wa Mount Kenya na kũrekererio kũinũka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrwa. Nĩ riboti ya kĩeha na yagĩrĩire gũkũmithio na tũkwĩhoka borithi nĩ megũthiĩ na mbere na gwethana na arĩa matabanirie ngero ĩyo. Tukĩrora riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga rĩu arenda gũtabanio mĩario ya kĩbũrũri ĩrĩa ĩgũkuruhania Akenya kuma marika ngũrani nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire bũrũri na magacũngĩrĩra ndũgamano gatagatĩ ka mũingĩ na thirikari, na mendekithia ma mĩario ĩno matabanĩrio kura ya mawoni ĩrĩa ĩkahe Akenya mweke wa gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa makoretwo makĩrĩrĩra. Odinga ũrĩa ũgũtanyĩtwo gũtongoria mũcemanio wa mũingĩ kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji nĩguo gũkũngũĩra mũthĩ wa Sabasaba endekithĩtie gũtabanĩrio mogarũrũku rũhonge rwa borithi nĩguo kũhukia ciĩko cia maabitha a borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku, njĩra ciethwo cia kũhũrana na ungumania o ũndũ ũmwe na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ ta ũrĩa Mwaũra Wagunya aratarĩria. Maabitha a borithi matinda makĩng'ethanĩra na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa marokire kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji mũcemanio-inĩ ũrĩa ũretĩtio nĩ kĩama kĩa ODM na ũrĩa mũtongoria wao Raila Odinga gũtanyĩtwo gwĩkinyia gũtongoria arĩ njĩra ya kũririkana mũthĩ ũrĩa bũrũri wa Kenya wegwatĩire wĩyathi wa ciama nyingĩ cia kĩũteti wa Sabasaba. No ĩndĩ aremwo nĩ gwĩkinyia kumana na kĩrĩa gwetire ta nyambo nyingĩ cia maabitha a borithi iria ikũhagĩkĩtwo icigo-inĩ itiganĩte cia mũciĩ wa Nairobi. It's a day rivaled only by the present day Mashujaa Day, previous Kenyatta Day, that celebrates the arrest and detention of the freedom fighters jointly called the Kapenguria Six. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ Odinga akinyanĩirie kũrekereria ndũmĩrĩri yake ĩgiĩ mũthĩ ũyũ hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro kũrĩa endekithirie kũmbwo kwa mĩario ĩrĩa ĩrakuruhania Akenya kuma marika mothe ya kwarĩrĩria kĩhĩri kĩa mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire bũrũri, maingĩ mamo magĩcũngĩrĩria mũingĩ kũng'ethanĩra na thirikari kũhĩtũkĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio. I propose an inclusive, intergenerational, national conclave to hear our people across all divides and come up with an irreducible reforms and changes necessary to take the country forward. Kũringana na Odinga, mĩario ĩno ĩbatiĩ kũrongoreria njĩra cia kũgacĩrithia rũhonge rwa borithi na kũng'ethanĩra na ciĩko cia ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku. Akiuga gatiba njerũ yakinyanĩirio gũcenjia rĩtwa rĩa rũhonge rwa borithi no ĩndĩ gũtiagĩire na njĩra cia gũkinyanĩria mogarũrũku ma kũrũhotithia gũtungatĩra mũingĩ na njĩra njega. Your rogue police force that shoots people with impunity. And this is a force that we inherited from the colonialists. It has not been reformed to become a people's defender. Rĩendekithia rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ borithi mathiĩte na mbere kũmũrĩkwo na njĩra nene kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia kũhũthĩra hinya mũkĩrũku makĩng'ethanĩra na Akenya iria icũngĩrĩirie kuona nguraro njũru kũrĩ mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ. Gũkũ Odinga nginya agĩũkĩrĩra mĩario ya ica ikuhĩ ya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ya kũũria maabitha a borithi mahũre Akenya rithathi. So what should have happened was to democratize this police force, reform it so that it becomes a people's a service, not a force. It is not enough to just change the words, that is from a force to a service. You must take measures to ensure that it's really a service, not a force. Igũrũ rĩa ũguo Odinga endekithĩtie mĩario ĩno ĩrongorerie njĩra cia kũng'ethanĩra na kwaga kwa mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, ũndũ ũmwe na yendekithie njĩra cia gũthingatithia ũigĩrĩrĩku thirikari-inĩ harĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩguo kũng'ethanĩra na ciĩko cia ungumania. But the conclave I envisage comes up with better and sustainable ways for addressing transparency, accountability, and impunity, especially with regard to corruption and ensuring that leaders are held accountable for their actions. I propose that the forum comes up with a comprehensive and sustainable strategy for addressing youth unemployment. Gaturu ka ũhoro Odinga arenda gũtabanio kura ya mawoni nĩguo gũgakinyanĩria mendekithia marĩa makaumana na mĩario ĩno, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ mũrũgamo wake na wa kĩama kĩa ODM magĩtanya gũkinyĩra nginya mũtongoria wa bũrũri William Ruto. The proceeds of the national dialogue be subjected to a referendum. I'm not partisan in any way. This is a proposal that is coming to me and from my party. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mwaura Wagunya. Na riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, no ririkana kũnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro thaa 3 cia ũtukũ nĩguo ngũtambũrũkĩrie maya na mangĩ maingĩ ma ũrĩa gwatinda mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ-inĩ harĩa othe mateithĩrĩria gũkinyĩra kwa mohoro maya, niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, hwaĩ-inĩ mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.